Tariki 25 ari muthi mwamure wa thigũkũ, President wa bũrũri wa Amerika Donald Trump nĩarutĩte watho kũrĩ mbirarũ kũrugũria nduthũki cia kũrũa na kũraga itoi cia ISIS kana Islamic State cia rũgongo rwa irathĩro rwa bũrũri wa Nigeria iria kũrerĩkana iroraga akristiano matarĩ na mahĩtia bũrũri-inĩ ũcio, mĩhang'o ĩrĩa ĩtabanĩtio mwena wa Sokoto. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya Trump, augĩte nĩakoretwo na mageria ma kũrũgamia njũragano ici na kũrĩa araheanĩte mũkana no ihinda nĩ ikinyu rĩa gũtua itua. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ rungu rwa ũtongoria wake bũrũri wa Amerika ndũgwĩtĩkĩra akristiano moragwo nĩ itoi cia ithĩramu na gũtheremia wĩkinaĩ. They're killing record numbers of Christians in Nigeria, and they have other countries very bad also. You know that part of the world very bad. They're killing the Christians and killing them in very large numbers. We're not going to allow that to happen. Kũringana na mbũtũ cia Amerika iria cirĩ Africa, US Africa Command AFRICOM, maugĩte nĩ itua rĩkinyĩirwo kũhĩtũkĩra ũiguano wa thirikari ya bũrũri wa Amerika na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya Nigeria, ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ Ministry ya maũndũ ma nanja ya bũrũri wa Nigeria kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩno ĩrĩa ĩtemanĩtie atĩ thirikari ya Nigeria nĩ ĩharĩire kũnyitanĩra na anyiti itemi a ũgitĩri gũtigĩrĩra wĩkinaĩ ũrĩa ũrahotomia wonjoria na mĩhang'o yao mũthenya nĩ wahuka. Akiheana ndũmĩrĩri yake ya thigũkũ, President wa bũrũri wa Nigeria Bola Ahmed Tinubu rũrenda-inĩ rwake rwa X akururĩire atĩ ena wĩigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ rungu rwa ũtongoria wake kwĩna wĩyathi wa dini na kũgitĩra akristiano, aithĩramu na mũndũ o wothe wa bũrũri wa Nigeria kumana na ngũĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.